Oriri thirikari ya kaunti ya Nyandarua irekereirie indo itiganite cia kuhura jeki ikundi cia mbeu njithi ayuthi arĩa matarĩ maromba ikundi wodini ya Kipipiri nĩ moritie gwĩka ũguo nĩguo mahote kũgunĩka na kĩgĩna gĩa gwĩkũria kuma kũrĩ thirikari ya kaunti-inĩ ĩyo. Akiari ya thutha wa kunyagia indo itiganite cia gwikuria kuri ikundi cia andu ethi, MCA wa Kipipiri Paul Ngeche atugiritie mufango uyu wa thirikari makiria oriri makiria ma ikundi 70 cia andu ethi mwena uyu ciihandite na ru ayuthi ni marahota kurira thigino yao. Mangihota kuiguithia andu ana mena ngari kana atano no mathukume ngiri o muthenya ngiri imwe no ni mekwanjia guthikanitha koguo tuge thiku hari thiku thate wike thiku 25 no mahote gukorona ngiri 25 mangibuatiriria ngiri icio 25 ri hari mieri 10 ona tuge mieri iri hari mwaka ni mategukorwo ri ngiri 250 na kinya tukinyete riu ni tuona kinya matunda ma maundu ma wetereri bado tondu the process tufuatite. Kimwe ke ikundi cia andu ethe kira kigunikite na indo cia gwikuria mwena uyu wa Kipipiri ni giki kia miharati na thutha wa kwamukira macini ino ya guthambia ngari ayuthi arĩa mombite gikundi giki meranĩire kuibaibia ũboco wao kumana na ciringi iria makoretwo makĩona kumana na wendia wa miti ya mahua. Tũnyitanĩte ta youth group hena agenda ĩmwe twahũrĩte ũhoro wa economic empowerment ĩrĩa ĩngĩhota ithuĩ ta youth group no tũhote kwĩrũgamĩrĩra tũhotage gũcaria kĩndũ kĩrĩa ithuĩ tũngĩhota kuona o mũndũ mũndũ akahota kũinukia kĩndũ ona anake arĩa matambĩtie kaũndũ na hau mona andũ aya makĩheo kĩndũ nao makamenya nĩo mera-inĩ nĩ ya rũcio kĩndũ kĩrĩa marendwo nĩ mabuate process mabuata process mũheshimi wao nĩ mwega mũno nĩ athikagĩrĩria nĩ mũndũ wĩkĩo na nĩ mũndũ wendete andũ ake na ũngĩenda kũmenya mũndũ wendete andũ ake ambagia na ũũ ageka maũndũ ta maya na no amabuatĩrĩire. Gĩkundi gĩkĩ kĩa mĩharatĩ nĩ gatagatĩ ka ikundi 50 iria iragunĩka na indo cia gwĩkũria thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũrekereria indo cia mũigana wa ciringi mirioni 30. Nĩ tũrona kwĩna ũgarũrũku mũnene mũno gũkũ Kĩbĩbĩri. Wa mbere matiranyua njohi, kwĩ maũndũ maingĩ marahanĩkaga gũkũ nginya ma ũici tũtiraigua ũici. Koguo mweciria maũndũ marĩa ekĩte nĩ maũndũ ona nake o enyewe mangĩikara makĩmenya atĩ nĩ marũmbũiyo. Mũndũ ũyũ nĩ mũyuthi tao. Na nĩ amarũmbũĩtie mũno makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩtaũ wa Njũgũna.